thirikari ni kikiratuma ihane tera rumio muno kure magotine nyene ni AG utararuta wira mwana nyene njugete ni president utarathikiriria utarani wake kana kikirathi na mbere nyene njugete otene that majaji are in full political play na nitokuona ona tugikinya next year how much they in political play todo tariu ni kurari na directions ya thirikari ukorwo na covid na kuratu katijega no igotiri yenyewe ona ithu tugithire ona tureru tutigathie turi aingi no ndo wa covid no mbaroka kwari uhoro wa covid thirikari ugo uhoro wa covid hau gwatuika ni kiria ni horu kugo na ndametire ni ndandikite uhoro citagwo judicialization of politics na ndena mbiriria Kenya ni kaundu gakoretwo gagithie around the world ka majaji kwiragwo no muhaka maigire thiini wa politics na maigire no na William Mutunga ni augete ugo openly ati majaji no moka maigire thiini wa politics na thirikari yothe gutire thirikari etago safa uhoro cio waga kudirwo nayo tondu maredia wathie kugo uguo uko kana policy directive ni jaji uri karaga thi akamba ka decide kana ni arakenio ndi policy directive yo kana ndarakenio eko ndiramutikenia akarega okay Mheshimiwa Kioni mieri itigarite 11 dereti ya BBI ni irorete Supreme Court githurano nikio gikigiukite hihi he andu he gukinya andu megereke twambe twike githurano maria mekuhotekeka gucenjeka gatiba-ini macenjerio bunge mau mangi magoka thutha-ini thutha wa githurano no ngithidia kwira ona githurano ni kihinge tondu tuti na ABC na ni tureru ndina na quorum na aria magire gwikira quorum magire guthurwo ni bunge iria turi nayo ona iratwikite constitutional kuringana na marua maraga koguo Uhuru angihunja bunge ri IBC ni yagia quorum niguo ndageria kuga atiriri kiundu giki nigitie kuoywo no huthu ucio kiroyo naguo na tucoke njoke roho juge atiriri tondu ni hagwetirwo horo wa sweetener na tutikahenia andu ati BBI ni weraninaga guteithia anake aria matai na mawira na maundu ma economy na mathina maria mothe anake menayo in fact ungituhe muthenya ni tuguka tugutaririe maundu maria BBI irateithagia anake nao na no njire aria mari bunge tani mathuritwo magakoragwo kuo tondu tariu kimya kiu turaragia horo wa amendment bill constitution amendment not constitution Central Bank of Kenya amendment bill ino turaragia horo wayo turaragia horo wake wa kunyita ndeto cia Furisa na iria ingi ciothe mchwari na iria ingi aria marachaji anake aitu na aria get 384% tweherie interest yuke ta kuria kungi niguo andu matige guthira tukaria horo wa good conduct cianake tondu mundu akorwo na kahitia kanini anyitwo tuko ni undu wa COVID regulations akeko good conduct akakuona mawira CRB ni wewe mundu wothe ni ekirirwo hau guti mundu ungiota guceria mawira maundu macio nimo tukoretwo tukigeria kwaririria na mari haha na turariria horo wamo ku tukigeria horo wa guteithia mundu horo cio no turathie naguo na mbere na ona BBI no ritwita to tutingirikia na ndege ho kurikia hau na gwenda kuga atiriri sweeteners ciragwetwo ciekuo no unyite atiriri igoti riraugire atiriri ungia kunyitithania maundu mahanaine ri no nginya wikire multiple choice maundu mahanaine ni kuga atiriri agikorwo ni kuga ni iti cia bunge urauga MPs matwike ni mathi executive na kuria kungire ndugekire kindu gia kuga twikire 2/3 gender thiini wa hau ndukano wanyita agikorwo ni wekira 2/3 gender no nginya ugie na kiuria kia haria na kia haha ni kuga atiriri gacu gutiri hindi tukahitukia uhoro wa atumia ringi Kenya no twatwara uhoro wa atumia uri wiki uguo tukoria a Kenya mukwenda atia atumia maheo ite kana matikaheo ite cia atumia ni ciathira andu aingi ni magukenio ni uguo tondu ni andu aingi makoretwo makiuga uguo no ta atongoria ni ukuona atiriri ona korwo andu ni marauga uri gutiga atumia anja ni wega acha ti wega tungihota kumarehe ati ukahora tugithaithaga Kenya zimone ni hagirire magakinya ho kireo ni rahingirwo ino ga mundu haria gatumajire mundu gwetagwa na dina kana udara ni kuriwo ni hayerirwo ndathomete judgment judgment atiriri na igoti ona ithwe bunge tutingigarura gatiba tutathite kurio no nginya mathie mauge atiriri giki ni kirahutia nyamu maretire basic structure ya gatiba tondu na basic structure ya gatiba tiria turi nayo ni iria turarehererwo kuma nanja mawatho-ini maria mari njata kuria India
no nyite bururi wa Afghanistan kana Afghanistan miaka 20 matwarĩrwo watho mwerũ ni Americans na maheo nginya jeshi na muthenyo ya jeshi ireherire andu a bururi ucio marachokire na ciumia igiri marauga ithuĩ tukwenda kwĩyatha kũringana na ũrĩa tũkũiguana hahari ateti meherio metha-inĩ magirie kũiguithania maũndũ ũrĩa magire kũiguithania rĩ na igoti nĩ rĩroire maũndũ macio mothe rĩrauga nĩrĩo rĩu rĩene ona Wanjikũ tondũ tũrerwo no wagire kweri atĩrĩ Uhuru ndangĩambĩrĩria popular initiative no Wanjikũ ambĩrĩirie Wanjikũ rĩ akambĩrĩria initiative arutĩte popular initiative na rero no nginya wike civic education na popular initiative no nginya wike uheane adequate public participation mbere ya initiative nyamu icio ciothe wacirikĩrĩria rĩ nĩ maũndũ meho maraninire ũbũrũri makwenda gũthiĩ mehanĩrĩrio tutarenda kũmenya kana Uhuru kana Raila kana Ruto kana mehe twambe tucokerio bũrũri ũtuĩke bũrũri tondũ hau tũrĩ twakinyũkio na ndikwenda kũgweta kwĩkĩra guoya twakinyũkio ino ni revolution ya hingũrĩrwo na turekeire kuga andũ arĩa mangĩgĩũka mauge hei gatiba ĩno twathane nĩ manekũgũ magũrũ marĩa mangĩ nĩ jeshi haya Mheshimiwa Rigathi atirĩ Gachuri igoti rĩtinauga amendment ndĩgekwo igoti rĩaugire ndũngĩ overhaul constitution overhaul ta icio iraretwo 74 amendments no amendment imwe kana igĩrĩ ithirĩre process irendekana igoti rĩtinagiria kiria kurekire ni ati handu wa itirari amendment irari overhaul to ni maundu 74 igoti rauga ndungika overhaul utaniite mitaratara iria yagirire tele twathire 2010 constitution na ni kaundu ka miaka 3 miaka 4 miaka 5 to ni kaundu ga kahora ga gwika public participation no amendment gwikwo bunge ri yondu muna kana munari ni gwikika bunge na irehwo na hituke yoke jugia atiriri igoti ni rekire wega kurari na impunity nene muno na mathina macio kio ni arauga ati gutigwikwo githurano gigwikwo IBC ni guthurwo na ni president wacerirwo ni kurehe IBC cio wari wira wake niwe waregeri niwe wagire riria ma commission mara mari sainire ri aratikire hakuhi miaka iri atari arajiriria uhoro ucio koguo problem ni o marehete wona commissioners ma appointwo ri ni tuguthie na mbere na githurano ni njui mweshimwo kio ni murata wakwa ni marageria kuga githurano githongithio tondu andu aingi abunge aingi methina-ini kuria ground no mere kuongererwo mwaka umwe kana miaka iri na gutingihoteka raia ndingitikira ni andu aingi muno kuri aria marenda kuri abunge aria ground yao iri njuru mangenda kuongererwo mwaka kwina mwandu wangi meite-ini ici nene kwina andu aingi muno Gachuri matarenda guthio githurano mangenda thirikari yongererwo mahinda na gutingihoteka ngeka tondona mathani tamanirire wa mbere nyambo yaku gati kurari 74 amendments macio ni maheni tondu hingo ciothe ungirehe constitutional amendment gutis constitutional amendment ukaga da section imwe hari kaundu kamwe urenda ri ni kanindaga section igita ithano kana nginya 10 tondu nondu woguo ri cenjie haria nondu woguo ri cenjie haria nikio iroka 74 sections no issues 74 but wakere jugi atiriri na ningende ngwira mheshimiwa arari horo wa judgment yo ndara me understand ona hanini ona mudara me understand wega niguo mheshimiwa arauga twikiritwo hando it is now impossible kwina marua makuga bunge ni irigo na bunge yo no uria mheshimiwa ara celebrate ati nirathura commissioners IBC na tunerirwo iko ne irigo ginya commissioner acio marathurwo onao ne irigo ko kindu giothe ru Kenya itwikire irigo ko turoretio hando ati no muhaka bururi uharagane tutingethura bunge nge impossible tondu bunge no makenjirwo na 2/3 ona ABC ona tungiuka ati commissioners ne maigira ri 2/3 tukaruta ku na marua macio ne maumire koguo ru no muhaka nyina ndie kindu twagirwo kuria atiriri no ko benefit vururio wa haragana and that is the one thing no muhaka tutie turanie ni aya mara benefit vururio wa haragana tondu tuhitetwo kundu guothe omwageria handu mukerwo irigo wakinya hokerwo irigo negetha nginya tukinya haria mwisho ati mwisho wa uhoro no muhaka kuharagane Mheshimiwa Kioni ndona warara mana hinya muno rĩrĩa Mheshimiwa Rigathi igati ni urenda gucenjia muthenya wa githurano ni ndirenda githurano rucio tondu ndauga giti kia ndaragwa tigitu
kana ti yakwa ni maguthura mundu uri uri kindu kiria ndiraririra ni bururi o turia ndirauga atiriri na nikio ndio urakinya ngigwa ngihuthira kigoita huthira ngigwa Gachagua ni arahenania arauga ndeuga ni arahenania ni tondu wa kurigwo kauga auga ni Uhuru utarehire maritwa ma IEBC na watho wari ume bunge woria commissioners angi magire gukorwo magithurwo na ni hindi turahitukirie watho ucio ni hindi commissioners marathurwo na no twarie makiria no ni ngwenda kurikia na haha deputy president auma Kirinyaga na ndona arageithia andu na guoko uguo ndungiurura wi mutongoria wa bururi no tuike as the super spreader wa COVID ngutire kindu kinjikirire thithi toguo wamenya uria andu turathika na kindu kiria kihuthu kunenganairia COVID nakio ni guoko ndukanjire gwaku ni gwa Queen ona gwa Queen no kurehe COVID ure na atere Gachuri tutigukete kwariria deputy president guko tondu Raila arari na mucemanio Homa Bay na ndiraigua akiaria na no twega twakawariria BBI tukariria BBI andu aya gutire ndu ngimeciria iria cia Ruto tondu tukete kwaria horo wa BBI cia Ruto ria uri twarie ri uri twarie muthenya ungi tondu rakionire mucemanio andu aria angi magikari ndinaigua kenegena Deure ndaigua mwangiga iligo riu nani ngiraga kurikiria haha no atuika iligo na riu ndatuika iligo na kiume tota gwako tutaina kirirembe kingi riu nigetha tutigatuike iligo reke tuhingire hau ndimucokerie ngatho muno Paul Mwangi Mheshimiwa Rigathi na Mheshimiwa Kioni nundu wa gutereta wega ndeto cia BBI ona tungiikara haha ciumia icho ithatha tutingithira tuguthi na mbere na gucihinyia kahora turorere kiumia giki uria gukuhana na rucio tucemani haria Eye of the Writer na mundu gwitwo Amerika na wakuria Subukia na mundu gwitwo Jeff Kuria ugena kiumia kiega na Ngai amurathime asante ngavia goreko uronekana wena ihoru muno. I love you so much. Couple goals, gutire thiri etaumbukaga weturio wena urera muno kari waku kumari atia ukigwa ku ukikwira ndo no wige thiri. Trust me. Okay. maruga gato nacio thiko cia muici Dakia thiri.